Aratakwa ni ngumeta ukai tondu mwiritu no nginya agikiro bete riu tukiambia gubanga uhiki riu o hau gatagati-ini ri kanitha uria ndathomaga riu ndikirire pastor ambia rugamie tondu kwina katashwishi nie na ngithi na ngimwira nie Ngai ni araririe riu no tuthi na mbere no hiki no riu haha ngumwirira ri no ni gwikago maundu ma age na ki riu ni kwacenjirie riu ti uria mundu athia kuherwo certificate kanitha-ini aca ni wambe wethane na certificate wa apply ri wito interview kwina ka grace period ka 21 days wambe wito interview na mucoke riu mukiheo the certificate iria mugathi gusaina na gastori gaka ndakarehe ni tondu atiriri he thira mbere uri kanjira turorete aria ndireciria uri ni taho turorete atiriri ni mwa apply certificate riu ni tu apply pastor ri ni atuheire license yake no nginya amuhe tondu no nginya mu officiate ni unauthorized a licensed pastor ni agutuhe license yake na tu apply na mwathi kwa AG mu apply no tutiguthie interview tu apply online no tutiguthie interview niki ni tondu wa ki Monica riu ri ni twacetete date yo hiki na haha uguo ndimenya wega no gukurionaga confusion gokire no hiki witu ni wa ndireire gutangatho no gukoragwo na maundu ma gutangatho maita matatu agaki hau ni handireire kaundu keho no Ngai uraria ni ta Ngai no we ukioire fine kana kihingo kiria nyoni ni haria ndiraima ngahingiririo ukihika kai riu ri Ngai ni araria na njira ciothe no ndira perceive koguo ri interview ria twaheirwo ri twaheirwo gwita like 2 days to the wedding riu tutingehotire gwika maundu mau tutiathire interview riu koguo pastor no agutwira atiriri mutikamake handu ha kurugamio hikire muthi na mbere no hiki ni ira mbere tu ni tugacaira kanyamu haria kariku gatu kabisa no afara gono nginya ningĩ mũingĩ ndũkĩrĩ harĩa altar-inĩ kuona kĩrĩa mwacai